Igongona rĩa kũrĩanĩra rĩa rũrĩrĩ rwa Ukabi kaunti-inĩ ya Kajiado rĩtabanĩirio gĩcigo-inĩ kĩa Ewaso Kidong na rĩkagwo rita rĩmwe harĩ mwaka arĩ ta njĩra ya kũbubĩrĩria gĩcinga kĩa mwaki wa ũndũire wa Ukabi ũtikabore. Hii mambo yetu kuomba Mungu. Hakuna shida ngine. Tuomba Mungu, Mungu anasaidia sisi. Kikao yetu ni ile rika Kimasai. Iwase sasa tuko wase. Na hii ni kikao yetu ni ya maombi. Kila mwaka tunakuwa na maombi kama hii. Na hii watu natoka sehemu mingi hapa hii area. Andũ matanyibeire ngirigere arĩa manyitĩtwo ũgeni kuma mĩena ya Narok na Suswa makanyitanĩra na aruna ao makagĩa na ibinda rĩa gũkenanĩra na nyĩmbo cia ũndũire. Hii clan yetu inaitwa Kekonyokie, ambaye Kekonyokie iko kwa hiyo counties yote tatu, na hii maombi tunabariki hata watoto yetu ambaye kwa wasichana na kwa vijana, sababu sisi kwa hii kabila ama hii kitamaduni yetu tuko na watu ambaye sisi ndio wanatuita wakina baba. Sasa hata hawa tunawabariki. Kuona ino ni thikũ ya kana igongona rĩrĩ rĩkĩthiaga na mbere, ng'ombe itanyibeire 10 na mbũri 20 nĩ ithĩnjĩtwo nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rũrĩanĩra na gũkenanĩra bamwe na bamĩrĩ ciao. Tumekuja, hii ni group ya baba zetu, the Ilkitoib age group. Wamekuja kubariki watoto wao na kubariki bibi zao. Tunawashukuru, walitubariki na tunawaombea maisha marefu, wazidi kuishi. Na rĩrĩ tũrĩ kĩmera-inĩ kĩa mambura ma ũndũire wa Ukabi, ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ ciũrĩtio gũcokereria mambura ma ũndũire wao ũrĩa ũtũmaga imenyekane ũrĩa ciĩkaga bũrũri-inĩ ona nja. Ataaramu a ũndũire makiuga nĩ njĩra ĩmwe ya kũthomithia njiarwa iria igoka. Rũrĩrĩ rwa Ukabi nĩ gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria irũmĩtie ũndũire wao na kinyi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.